kana maũgĩ maitũ nĩ motitaga intellectual property no tarũ ngetunga rwĩmbo nĩ ũmenyaga nĩ rwaku na rũtuĩkaga rwaku nginya ha na mũndũ angĩrũhũthĩra angĩka atĩa macio nĩ maratuĩka tukĩarĩrĩria no kaingĩ watho ũcio no wĩte wa copyright kana watho wa copyright na mane mũndũ tũkorwo tukĩarĩrĩria ũngĩkorwo kenda kwarania na ithuĩ namba itũ SMS uko thĩinĩ wa studio nĩ 2288 thĩinĩ wa studio twĩna wakiri ũyũ twĩnake etagwo Kieme wakiri Kieme nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩrie maũndũ macio megiĩ ũhoro wa copyright nĩ ũkorwo nĩ wendaga kũruta rwĩmbo nĩ wendaga kana wĩna ũgĩ fulani kana ibuku wandĩkĩte na nĩ wenda gũ protect kana kũrora indo icio ciaku ũmũthĩ reke tũthome korwo akĩũria kana woni na vita SMS ni 2248 tukona tia wakiri ni mwega mũno mũgĩthĩnji karibu sana guturehe guku tuthomithia andũ aitũ niguo thank you witagwo Kieme njitagwo Kieme wa Gĩceru Kieme wa Gĩceru kwanyu nĩ kũ by the way Murang'a Kangema handu hetagwo Ihiga-inĩ itura ria Ihiga-inĩ Kangema gutingĩriga mũno tondũ Johnson Mũkuha speaker wa Murang'a rĩ nĩ anjeragia mwene ĩyo ya kũ Murang'a na Kangema in general na kĩhũngĩ wa maĩ ũrĩa nĩ mũmbunge wanyu no na kuti kũndũ ingĩũra kũu nĩ mũciĩ kũu nĩ kwa mũciĩ karibu sana ũhĩgĩrĩire wĩ wakiri yes no ndarirwo wakiri wothe mako mathomete the 44 units of law gutikĩra tangĩarĩrĩria no kwĩna ũndũ ũrĩa wendete kana ũrĩa ũthigathigĩrĩria muno ucio nĩguo rĩu njĩkaga wa copyright okay yes gacoka ngerwa atĩrĩrĩ wakiri wothe metanaga learned friends na nĩkĩ no utani kana kuheana urugari tondũ kwĩna senior kwĩna learned friend na kwĩna my lord rĩu ma judge nĩo me harĩa mbere no ciothe mathomeire watho othe na watho haya rĩu kwĩna kĩndũ kĩretwo copyright yes andũ aingĩ makoretwo makiuga ũhoro wa copyright tondũ tũtari copyright nĩ kuuga atĩa nĩgetha na mũndũ rĩngĩ wathikĩrĩria kĩo rita rĩa mbere nĩ ekũmenya copyright nĩ kuuga atĩa copyright nĩ kuuga kũgitĩra ũũgĩ ũũgĩ no ũkorwo wa kwandĩka mabuku ũini ũhũri wa ndaci ona wĩki wa kaũndũ ono githio kadasi no gatieka gaku uge muthungu ucio tore kwina mapiano ndiraigwa ya kuria South Africa ingi ndiraigwa iretwa atia no kindi kindu ngiuga no ugitire ku no ugitire no ku register gituike giaku na kwina organizations ma registerga copyright icio ya guku Kenya itagwo KIPI Kenya Industrial Property Institute ikoragwo haha Muthangari na kwina area ya the WIPO World Intellectual Property Organization icio ciothe rĩ nĩ cia kũgitĩra na kwĩkĩra register ya maũndũ na maũndũ ti oini ona wandĩki wa mabuku ona ũgĩ wa gwĩka kaũndũ ka science gũthondeka kamera teno maũndũ macio mothe marehagwo nĩ ũgĩ wa mũndũ na nĩkĩo ona ũthondeki wa ndawa no ũgitĩre na gituike giaku no one bia tareke ndiuria atiri na niwekaga nĩ kũgweta ũguo rĩu mũndũ taru nĩ tuge ndenda koina kana ndina idea ndinayo ya kĩndũ ndenda gũgĩ publish itha nĩ tũgũcikinya njĩra cia gũ publish kana cia gũtwara kwĩ mũingĩ njagĩrĩire hĩndĩ ĩno ndeciria rwĩmbo rwakwa idea karĩ thĩ mugoka nyambe thiĩ nako gwa KIPI nĩgetha mũndũ ũngĩ angĩgathiĩ tondũ no ngoro no kayũ nginya gatarĩ kana publishwo tũtingiuga ũguo no ũrĩa mũndũ ekaga rĩ mũndũ athondekaga rwĩmbo rhythm aka publish rĩu tenyere ku publish kwa rĩthĩna tondũ no mũhaka ũngĩathire studio o record uheo mukwa master thikũ ici rĩ wĩna thimũ yaku rĩ nĩ ũkũhota ku publish ukarecord na ukarecord tondũ kĩrĩa ũgũthi nakĩo rĩ nĩ timestamp wathondekire ri na thimũ nĩ ĩkũhota kũrecord wega wathondekire ri koguo rĩu mũndũ ta tene angĩathire kũinĩra bafu karwĩmbo ga tune mũndũ ũngĩ akĩhĩtũka na hau aigue tũmĩrũri tũu athiĩ agathondeke na atware studio iria ciarĩ kuo cia wa maitũ nĩ atuĩka rwake thikũ ici rĩ ndũngĩia tondũ ingĩhũra mbica kana video ndĩoe ngĩina kwĩna timestamp rwĩmbo rũu rũngĩthio kana gũkorwo na arbitration mũndũ athiĩ igoti-inĩ auge rwĩmbo rũrũ nĩ rwakwa na nĩ kũheanĩkĩte guoka maita maingĩ yes mũndũ onanagia nĩ recording ya mbere yarĩ no wa recordire mbere no wa recordire rita rĩa mbere na thikũ ici gũtirĩ kĩriga wewe kũrehe yaku niĩ nderehe yakwa electronic nĩ kuonekania na ndũngĩcenjia nĩ kĩndũ ũtangĩcenjia haya rĩu hena handũ hangĩ gwaka gwa social media rĩ
tene tureciragia ati ni guthondeka kumwe ni guthukia rathukia na kumega tunya andu mieke na taru akora ati taru mundu gwitwo Kieme ni ndamenya wina rwimbo rwaku ngathie ngaruya na ngai agapati kana taru guturaria nae haha mundu agathie akoya agapati gaka na ndaye ekira TikTok na agapublish niwe right holder riu ri ta guku riu ri ithe tutira record kwina stamp niwe kindu unmonetized gitu gitararihirwo ri tha icio ri gitikoragwo na iriga no kwatuika ni kirarihirwo ri ni hindi kia tuika tungiuga popular kana ni kia neneha riu handu hau niho rikoragwo na hau niho ngwiyukaga ni ngwikoraga na hau niho hakoragwo na indo icio cia timestamps na hau niguo riu ungiregister okoro no thina ucio ukaga ni ria kwari na kwina rwimbo ruratumika mwene ni okaine na nowe ni uratumira DJ ni mekaga uguo muno moyaga rwimbo rwene no tirwao no ni kumenyekaga uyu ni DJ na ni augaga uyu ni DJ no riri arakirihwo ni rwimbo runa ne publish na ni dia mixes na nginya athondeka to memory stick ne nderia nganya ciothe cia Nairobi riu hau niho akendia nganya icio akendia andu a matutu ni arathondeka bia na nyimbo cienye haya na thini wa mix ino ri hena rwimbo rwa gatutura Jesse gatutura hena rwa Samido hena rwa Ithaka wa Jeni hena rwimbo rwa Gathenge hena rwimbo yani aini matukanite ona maisha ma rurio ona maisha no ma rurio hau riu ri yakoro ekuli hau ona tu no aiko DJ ni egukinyirwo ari he koronel ni eto ni ndithie ri egukinyira u no kuriho mwene rwimbo ni we arihagwo mwene rwimbo ni ruhagwo ko DJ yangi ya rwimbo rwake athondeke mix ni agirie kundiha ni agirire gukuriha yaiko no watu marumenyeke na ndira mufatara yaiko ni natutaga necessary evil no DJ ma player ga haha gatagati ti rwimbo rwake no niwe aratumira araritwara krafu araritwara kwi matatu na rikamenyeka akaritwara taru kwa iNooro radio rikamenyeka riu riamenyeka ri hindi ria mundu ararihwo ri hau niho mwene kuina arihagwo we no facilitator tareke njurie ndimwene kirabu ndi ha DJ kana rwimbo ruria thaka urihaga DJ haya DJ na kana riho ndu wa rwimbo ruria inite kana rwene arariho tondu wa rwimbo rwene no mbeca cia royalties ri cithiaga kwi DJ royalties cithiaga kwi mwene koguo nyambirie nyandikithie rwimbo rwakwa kwi Kipi wajirie Kipi kwina Kipi na Kikobo Kenya Copyright Board acio nio ma register ga copyright ona nyimbo na kwina music copyright metawa memory to maingi kwi gundi nyingi acio a thirikari ri nio marihanaga royalties tarujiguaga matatu ri ni irihaga royalties kwi music copyright ona kirafu ona irafu ni rihaga kundu public kundu kuraha kwa nyimbo ni kwagirirwo kurihwo license ya Kenya Music Copyright tondu ni jema uru ma kira ndiro no mohigirire muno ri ndirikanaga na nitukuhuthira andu taru he mundu ukoragwo TikTok itagwa Ziad tukiona oya rwimbo akidance rwimbo etagwo utawezana riu ri hau mwene ni angiagunekire mwene agunekagara music copyright royalties Aziad aramenye no kugathiriria ritwa ria mwene no tiri yake kana akathakira mwene rwimbo ruru aramenyeka ri mwenye niwe onaga kindu tondu ni meguthikurusharia kuria ruriga go YouTube ona radio ngienda rwimbo ri rithiaga kuri mwene ti uri aragathiriria hau niho hathiaga na okoro kwina ta thinema copyright ni protected muno no wone no guthi kuonania kiwanja no muraka umenyithie mwene we nyumba no wone we wika kana we na mundu waku no ugithie ku cinema hall ri no muhaka royalties cire hukuri aria mwene tondu ni urona bia haria hakuona bia ri niho hakoragwo na royalties kugo na wajera atiriri copyright ni ego protectaga ikono wari wa mbere go publish ayo gethe marashare matiagire kurihwo magire kiria gikurihwo kumana na mbeca kigire gucokera mwene aria marari hari marihaga kuri mwene
kwena kindu ingenda kurehe especially uhoro wa uini kwena producers makona mundu ena kiheo marenda kumurehe iguru niguo ahote kuina producer uyu ri akaigathiriria kuriwe akamuhe contract akamurehera kinya bia ciake akahuthira bia ciake akamureheka kwa production house yake akamugathiriria kinya akaona akaneneha kwina kahinda mataraga kahinda mbeca iria cikuoneka kuma hinda riri kinya hinda riri 60% ciguka kuri producer 40% kuri muini oguo arathi na mbere ri magacenjania 40% kithi ko producer 60% kathi kuri muini no ni uraririkana ni producer ararehire muini ucio aramunekaniria aramurehe aramwika a public figure aramu promote ucio niguo wira wa promoter na niguo dilaga na uhoro wa percentage thate forte uguo koguo ni kindu kina bia kingikorwo na bia na social media yarehire njira nyingi cia kumenyeka koguo ti kindu kiagirirwo kuhurwo kiagirirwo kunyenehio na kuonanio no kuhetoke kurehe andu aingi moneke ona kunene koguo mundu angikorwo ona ruraya no one muini haha na mwende na mu produce ko na njira nguhiri tene nyonaga aini mendagia CD makendia ona memory card ni ciagiukire cietagwo editwa citaga flash disk na na kwari cassettes rutha ici mundu arendia ki mundu arendia views uhorio rerorero YouTube we TikTok na followers ndathire YouTube de muthenya ngirorera nyimbo iria cina nguo ndira kwina nyimbo cina nginya more than 1 billion views 1 billion ona 2 billion ona makiria views icio ni irihagwo kana kurihagwo ki cirehagwo ni kambuni ya YouTube tatariria maitore we gicagi kuria kwanyu kundu gwitagwo ihiga-ini ri mwari hindi ria araiga ni arenda a subscribe ro arenda kuga atia ku subscribe ri kura ni kuonania kwina followers na ku influencers ri mendagia followers koguo influencer no thie kwiri kambuni ta ino ya njohi yetagwo EBL ende auge ndina followers 500,000 koguo uge kindu ngwenderia contract no gu korwo brand ambassador andu ara no ngurehere andu aya ri no ngurehere monage njohi yaku ona iratu ona nguo muno thiko icio ona nguo ni mekaga uguo muno producer kwina andu mekeraga nguo influencers no influencer hadore aronekana nguo akauga nguo ici ndutete kuna do acio followers nio maredio na ti andu ni virtual no ni andu tareke tuthie tondu ndona mathina maria maingi makorete producers aini na ndora mena indo cio marenda guthondeka maraimana na social media na wacoka wanjira social media kana internet ni guteithiriria agire ukorwo tukimeta kindu enabler kana environment njega ya gutuma mundu nginya uria urutete kindu kiu agacire makiria ni njira iriku tungihuthira wega social media tuote guthondeka content itu ikinyire andu aria yagirire na ndihwo ugi wakwa social media ri yagirirwo gutumirwo ta enabler kindu kia kunenehia kaundu koguo ona ni ndigiamenyekire o muinida ona ri ndagiamenyekire kinya kana kuma until aigirire YouTube aigira YouTube ri niguo amenyekire akimenyekana mundu uyu ri ni muini wega mundu uyu ri ni muthaki na ni muthaki mwega ni comedian mwega koguo okoro social media diary hore ndungiamenyekire koguo kindu kiria agirirwo kunenehia ri kana guthagathira ri ni kugia followers aigi na araufu akarehwo ni YouTube level ya mbere level ya kere akarehwo ni marketers akarehwo ni makambuni koguo maundu maya mothe mararehe mara create jira ya mundu gutwikaniria tondu okorwo social media diari hore tugire kunene muno ona andu matangamenyire aini aingi matigikaine ona nyimbo ici cituinaga cia gikuyu tutingamenyire imwe tutingicioi tondu andu ni matire uhoti no social media ri ni hotanagia maundu magakinyira andu ona maikunene tandigithukaniria ri na negeragia gutario ni Jose Gatutura na ndikindo nyitaga hau
ingĩina rwĩmbo njĩtagwo Kieme ndĩ mũini njuge I'm featuring Githinji haya kana njuge this is a collab between Githinji and Kieme utigani wa collab na featuring niki na rights cia kũrĩo now featuring re ni ta guest speaker oka kwariria arutwo aku kana guest lecturer collaboration re mureka hamwe 50-50 featuring re niwe da kurehe gwakwa collaboration re tureka hamwe ni kambuni join taru featuring ni nyandikite rwimbo no ringihe party kwenda goino ni muiretu ndakwira wonyinire we muiretu iyo ni featuring iyo hau ni featuring na tugigatio kwendia rwimbo ri ni ri yakwa rwimbo ni ri wakwa okay rwimbo ni ri wakwa we ni gukuriha tugatigana nona gukunja ri ikoro riu tugwikira channel ine yao ego ikoro channel ya mwene uria arahe uyu ungi kuina mwene featuring kogo mwene featuring ni mugeni ona roboti wake na direct no voice yake anta no mugambo wake aedia akoneka kana akaheana rugathi no tiru wake collaboration re muraina muri hamwe ginya mwandikite hamwe na muthie studio imwe mwe studio imwe mwe 50-50 haya ni twagika ni collab ni Wanjiru wa Munyeki ucio turutawira nake kundangethita na Kamau akang'ethe acio matingethita ni mathondeka collab mundu egwikira channel yake o mundu ena yake o mundu kari yaikoro Munyeki wake niguo ka views nyingi na kwa Kamau akang'ethe tinoka views nyingi ri makagana Asha, mwene views re uria nyingi ri ni wa kurihwo tondu channel ri ine ya mundu rwimbo tukinite nawe na ni collab hau ni hena thina no mwene rwimbo uria aragathiriria rwimbo runene uria ena followers nyingi aingi no we akurihwo mbeca nyingi okay na no ma decide mekwenda kurikira channel ni omwe wao ondo e collab yagire ukorwo collab ri ithiaga kuri channel o uria iho no featuring tareko da feature boroko ndugarwikire gwaku ndungigurikira gwaku ni rwakwa ili tondu nyonete atiriri nona Diamond aini ya nene onaga andikite atiriri Diamond featuring ona Diamond dekaga collab kana unless we kambuni yake ya Wasafi we kambuni yake ri nyagwika collab tondu ni we mwene anyway we kugo mundu akina rwimbo akamba kumenya hinde muraina na muini kana kaingi no koraga atiriri we ureka featuring ri uraina na muini munene gugukira yuge collab na muini munene gugukira ithi hau atianyita na kidogo we araguteithia we ni we uramuria tondu arakuhe platform utari ena views ciake nyingi ena followers views followers ena followers milioni na milioni we nduri no ni akurehe hakuhe akuonania kuri andu ake haya heka undu kangacokete kwiyumiria kaugo kwirite niguo agwake we agagwaka luka ingeni wanja kana ndenda guthita atiri ndongereire rwimbo rwaku value ndona tawatonga muno hau niho ithwe mawakiri mokaga ithwe ni thwe tuthondekaga contract icio cia collaborations tugatua tondu we ni woka na niwe twina views aingi ithwe ni thwe tura produce kiria rwimbo ru tugakurehe tugakukwira tugukuriha mbeca ici rwakinya views inya tukukuriha mbeca ici tuka graduate marihi koguo mwene rwimbo kana niwe tungimita executive producer negire gukana mawatho kwiri we wakiri na aria othe ara incorporate kana ni DJ kana niki magarumeira matho macio riu tugeka contract okay riu contract iyo ri nio andu makurumirira tondu riu rona korado ingi mundu arathia koya rwimbo rwene agathia karoira kuria social media agacoka gukorwo ni marua maguthitwo gwake office yes agire taru ngenda kuina rwimbo rwa mundu ngiri watho ni ugiritie ni taru nyine rwimbo rwa maisha no maya taru thi njoe kuruga to ni murata wakwa njoe rwimbo rwa kuruga nyanjia kuina wikunjuke gikuya tuthi sherehe no ndungiuga ni rwaku ingiro ina njoke record ngika kaundu TikTok kana record ngika kaundu Instagram kana YouTube
YouTube no one followers no rĩhwo ingĩkinya now YouTube marĩhaga atĩa marĩhaga per 1000 koguo wakinya 1000 ũkarĩhwo mbeca cigana ona per 1000k views kana subscribers per 1000 views per 1000 views kwĩna maugana nĩ ta dollar 0.02 wakinya 1000 wakinya 10,000 magacenjia gakorwo 0.5 makinya 100,000 igoka dora imwe na kindu pa 100,000 views kuona ti mbeca nyingĩ kũringana na ũrĩa nĩkĩo menda nĩcingihaga tondũ wakinya mamirioni rĩ mbeca nĩcikũingĩha ĩgũthiĩ kinya tens of thousands of dollars na nĩho ona ona kũrĩhwo once ũtũragwo ũrĩhagwo o mũndũ ũkonerorera ũmwe mataragwo na thousands mataragwo na thousands and millions oguo maraingĩha noguo views ciraingĩha noguo ũrarĩhwo hĩndĩ ĩrĩa ngĩgũgĩta haha wakiri tondũ na ndagĩka citũ ciuma nini mũno rĩ ngũgwĩta ũtũtarĩrie ũrĩa mũndũ arĩhagwo na ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra marĩhi kũrĩa mĩena ya YouTube tondũ kũratuĩka kwĩna a lot of opportunities kũrĩa nenda-inĩ tũtareke tũke haha kũrĩhwo nĩ wekĩra channel-inĩ yaku rĩ na ndekĩra channel-inĩ yakwa rĩ na nĩtũgĩkĩte collab rĩ ndikũigua rĩngĩ hinyĩrĩrĩkĩire ndona we gwaku nĩ kũrokwo mũno na gũkũ gũtigũkwo how do I protect myself kwĩna registration ya Kikobo Kenya Copyright Board ownership rĩ ĩkoragwo collab royalties rĩu mũtirahũranĩra views mũrahũrana royalties tondũ royalties cigũka alafu cigayanio 50-50 tondũ nĩ collaboration no views rĩ hau nĩho mwende kwĩendia haya ĩno ya challenges ũgakora andũ nĩmathi makoya nyĩmbo ciaku magatinia kanini magekĩra TikTok kunĩgwo infringe copyright yene no uge no infringe nayo no matihoete rũtha no TikTok ndĩrĩhaga koguo hatirĩ mbeca cirahũranĩrwo thĩna ũkagera harĩa mbeca cirarĩhĩrwo na nĩ harĩa YouTube na Kenya royalties cia Kikobo na Kenya Music Board Music Copyright Board koguo TikTok rĩ no kwĩgathĩrĩria na kwĩyonania na kũmenyeka no hatirĩ mbia we neti ũngĩtara mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria rwĩmbo kana kĩndũ kana naigua ena ũgĩ wake nĩgetha ũgĩ ũcio ndũkanahũthĩrwo ta he mwanake ndĩraigua ũthundũrĩte kĩndũ kĩngĩthondeka kĩngĩnina hyacinth na kũrĩa mwena wa Lake Victoria ũgĩtocia kũtwara kũ na ndarĩ na mbeca wa mbere ndarĩ na mbeca ucio mũndũ ta ũcio nĩguo tũteithagia tũgathiĩ kipi tũkaregister ũgĩ ũcio wa register watuĩka nĩ wake rĩ no gakahinda ta mĩeri 3 ĩna hau no wa register ũgatuĩka wake rĩ rĩu no athiĩ endie ũgĩ ũcio kambuni nene ta insecticide kana pesticides o awenderi ũtuĩke wake aheagwo royalties kinya agakua haya nĩ njũĩ watho wa copyright nĩ ugaga atĩrĩrĩ wa America kana mabũrũri marĩa mangĩ atĩ tarĩ mũndũ angĩkorwo e mũini akue rwĩmbo rwake no ruo nĩ mũndũ ũngĩ after mĩaka 50 rũtarĩ rwa mũndũ after kahinda kau rũraya rĩ mekĩrĩte mĩaka 50 gũkũ tũtidifainĩte rwatho rwitũ rĩa copyright rĩ rũtidifainĩte nĩ kahinda kaigana atĩa kuma mũndũ akua no open source rĩ and kĩndũ organization ĩno ĩtagwo WIPO World Intellectual Property Organization ĩheanĩte mĩaka 50 ibuku rĩ okorwo wandĩkĩte mĩaka 50 mĩthiru rĩ 1973 rĩu no rũtũmirwo nĩ andũ as open source no rũkuotwo as open source atekũrio nĩ mũndũ na ndagũtirwo ndũngĩmũthita kuguo 50 years from publication 50 years from death of the author okay how ni publication nekamera njĩrirwo kĩwatho rĩ wakikagucio rĩ wa mũkũrĩ nĩ njĩra hekĩo ĩtagwo lakuna nĩ kagap ka watho harĩa hatirĩ interpretation koguo copyright rĩ especially mafuku ni from death of author haya hekindu ndo tutigithukanirio na giki ndatumiro ni andu akuria nyama kima matongoretio ni nyoka fi wa insta ane ndo mendagire kuria magiraga magethondekera indo ciao ta tutigithukanirio horo wa counterfeit na egitagwo atia kwi counterfeit na not original he utiganu ni
counterfeit ri niki ni ukofia wa original. Taru joe ngirathi ino ni tuge ngirathi ino itagwo Kamau thondeke Kamau ungi no tinie iyo niki iyo ni counterfeit. Kwina okay fake counterfeit no yo fake. Kwina kindu gitagwo original. Tariu iratu ri ni cigokoragwo na counterfeit nyingi. Kwina iratu ici cietagwo cia Nike. Ici cia Nike ri kwina iria original ciumaga kuma ene kabuni no ikorwo silent no ikorwo kundu kungi no ene ri royalty ciratumwo kuri kabuni ira murimo ruraya US no mo ici mundu haha no athondekere kiratu auge ni giake na ni andika Nike no agigeta Nike riu ni counterfeit iyo riu ni counterfeit na no athitagwo ona indo icio ri ni cicinagwo ya marathondekera indo cia Kenya magathi mundu agathondekerwo kindu China ithe to copyright akiheritwa riake koguo ni rafatara gwithi nyama kima ukore na andu acio kwina wira muingi muno niguo ngore ni nyoka fi wa Insta kama unio nyoka fi wa Insta ni uriku ati kwina andu ingi muno marethondekera indo ciao no matire maraci patent kana matire maraci kira copyright ona kwina kambuni wina kambuni yaku uthondekaga thani ugaciita branding ina ugacitwara China cika produce no kambuni iyo ni yaku niwe uheanite specifications cia material iria ciratumika sawa tondu mathaa maitu ni mathira wakiri tuhe namba yaku ya thimu nigetha mundu angenda kwaraniria nawe aranirie nawe kama uni ukuria kiuria kimwe. Namba yakwa ya thimu ni 0765 917 147 shokera ringi 0765 917 147 Kamau wathikiriria wakiri kieme na ni maundu maingi muno ni kuhunyirira twahunyirira nitugucoka rimwe turithie in details angoni kindu tugatonya o kindu tari tukamenya ngoni copyright yo watho cio copyright uraigatia watho wa patent uraigatia mundu angimenya atia ni akuiya kana ndana kuiya nituririkira o kindu ni kuhunyirira twahunyirira no kama undaga akiure kimwe tukirikiriria ngoria hende ya kurikira no na hendo tukarikira hendo ngoria tondu hendo no job karithia randora job karithia ndiramu yara njira ni makinya no ndo akimure ajitaga his PRO ngi muna hono tugotira tafarite ya muthenya wumwe tukoraga maundu megi horo wa watho cio wa copyright na mundu angeta kumenya Mĩeke iri ku nenda-inĩ ona korwo ni warumirira direct tu muthenya wumwe twathie haha niga rucio ka turikire o topic ni tumenye ora tungigithia ku nenda-inĩ kenjokerera mohoro maitu ma ithaa ria 3 thutha ucio ni tafarira ya kimuri. Asante sana, thank you very much. Ndathike na ngo